Oria matuku marathie na mbere no guo maundu mathia na mbere na gucenjia taru maundu matene umuthi uyu metagwo TBT taru ni rwacamania na mundu ukona tararu familia komo uria ehi dakunete ku mihango ya umuthenya ikinyenagira wega ni undu wa ukui dirari ya uhoro wa ngari ri iteithagiriria andu kuma gicigo kimwe nginyagia kiria kingi kuri mathiaga na ngari cia ukiube no gicunjĩ kĩnene mahũthagĩra ngari cia matatu reke umuthĩ tũrongorerie ukui wa matatu tene na titene mũno ngari ici cia matatu nĩcio ciarĩ ngumo makĩria no umuthĩ itigarĩrĩire matũũra-inĩ manini ta njĩra ya kuma thĩka gatũkũyũ kairi gatũngũrũ nginya gĩtuamba kũringana na arĩa macihũthagĩra he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte nginyagia ũmũthĩ ngari icio ikorwo ikĩhũthĩka mwena ũcio kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo na matatũ ici nĩ barabara gũkorwo ĩ njũru tondũ tũtikoragwo no tũmĩkĩri mwega wa barabara ĩyo rĩu ngari ici nĩ citũkenagia nĩ citũteithagia nĩ ũndũ wa kũringana na ndoro na marima marĩa mekuo tondũ nĩ ica nĩ citingĩhota gũthiĩ ngari ĩno ĩkiuma thĩka ĩkuaga andũ 18 nginyagia gatũkũyũ yakinya hau ĩkongererwo angĩ o tao gwĩciria yaramaga na thabarĩ ũthitĩnji andũ kahĩri magatonya na thabarĩ ĩgathiĩ na mbere tũtũrĩte tũkũgwetwo tvcmi no tikwenda gwitũ tondũ na barabara tũthiĩ twathondekerwo nĩ kuo gũkĩte ngari gũtũkua wegega tondũ icio tũhihinyanaga mũno ta rĩu tũroranĩte ũguo haha gatagatĩ nĩ hegũkorwo na raini ĩngĩ ya gũkua andũ tũgĩkinya thĩka tũkoragwo tũrĩ anogu mũno kana tũgĩcoka kũinũka tũkoragwo tũrĩ anogu na mũndũ ndarĩ wĩra ũngĩ akoragwo akĩhota kũruta face me rĩgĩtaũrwo nĩ kuga ndora naniĩ ngũrore ngari ĩno andũ maikaraga maroranĩte na ĩngĩkorwo nĩ thabarĩ ndaya mũndũ akiuma ngari onaga ta amenyanĩte na mũndũ ũrĩa mekũranĩte nake mĩaka mĩingĩ ũkaigua andũ manjia kũrania ĩ ndakuonete kũ ithenya rĩa ngari ici barabara-inĩ rĩu rĩihũrĩtio nĩ ngari ciũĩkaine ta nganya mũikari wa buruburu rũngai na ngong'u nĩ aciũĩ wega no nawe rĩu nĩ ũgũcimenya ici nĩcio nganya na to ngari turĩtwa nĩ ngari cia kĩrĩu wĩ ngari-inĩ ĩno ngũrani yaku na mũndũ wĩ ndege-inĩ no atĩ ĩno ĩgeraga barabara-inĩ rĩrĩa ndege ĩragera rĩera-inĩ ti maitho ũraira ngari ici irĩ nginya kamera cia kĩrĩu iria ciũĩkaine ta CCTV o gĩtĩ kĩna TV yakĩo na imwe ciĩna fridge hamwe na maĩ ma kũnyua ĩni ngari ĩkĩtuka pale stage yani kana kũbeba inabeba ndaraka kidogo najua ĩhihi maũndũ maya macenjeirie kũ kuma haha nginya haha nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na nyota wa kũmenya kũrĩa maũndũ macenjeirie makĩria kũrĩa ngari na ndege cianjirie kũhana ta ingĩhanana reke ngũnyotore nyota ũcio na kũrika thĩinĩ wa mũrango ũyũ gũkũ Dodi Autotech nĩkuo gĩturĩro kĩnene kĩa ngari ici yũkaga in form of chassis that is ĩna kĩongo tu peke yake then it started the fabrication yambagia na cross membranes then the body work starts then it got the paint work and then graffiti thutha wa thikũ 60 cuma ici igatuĩka ngari na thutha wa wĩra mũingĩ ũrĩa ũrutagwo nĩ andũ matiganĩte o mũndũ na ũgĩ wake itho rĩgatũngwo nĩ ũgemu ũyũ na tondũ mwendi ũthaka ndacayaga kama kubai chef ni kitu 3.8 yekwe framing yake viti 1.7 hapo ngoma kitu so 6 so 7 uongeze ma TV yani ma chrome as in umanyanga ma portrait za inje unapata imegarimu tuseme almost 10-9 million hivi omuthenya na ikirekari ya ruhia
na kega take gatiganaga nganya no iraturuo ciina magemio na mathaga matiganite gitumike nene ari gutwarana na mahida tumite kuraya na turathie kuraya no atiriri ehihi dakuonete ku Geri Fotera Inoro TV, jetagwo Ken, Wakuraya.